Thutha wa thigo cia nyumba ino irera kwa itũra-inĩ rĩa Ngoigua Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ni kwa arume atatu mahofanirio ni maabitha a borithi kuma Thika thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na ũrĩmi mwĩkĩrĩre mũkana ũrathiĩ na mbere. Leo asubuhi kulikuwa na operation ambayo ilifanywa na askari wa Thika Police Station upande wa Ngoigua area, kwa sababu walikuwa na information ya kwamba kuna nyumba moja ambayo inaendelea kujengwa na kulikuwa na bangi ambao imepandwa pale. Uma wa ũhoro, borithi makora bangi handĩtwo na ĩngĩ ĩgethetwo yetereirio kumĩrio thoko-inĩ. Igũrũ rĩa bangi ĩno, borithi no mahithũkĩtie tuta ĩngĩ ihandĩtwo mĩmera ĩrecirĩrio nĩ ya ndawa cia ndũgũgio na ĩrĩa nĩ ngananie gũkũ bũrũri-inĩ. Baada ya kusearch walipata bangi imepandwa na ingine ambayo ilikuwa imevunwa imewekwa tayari, iko tayari kwenda kuuzwa. They uprooted ile ambayo ilipatikana pale and they were able to arrest 3 people from that construction site. Na kuona itũra rĩrĩ rĩa Ngoigua ciĩko ta ici nĩ ng'eni, mũnini wa komanda wa borithi Daniel Kitavi orĩtie andũ arĩa marĩ na mĩako gũkũ gũtigĩrĩra marĩ na mũndũ ũngĩhokeka kũnyabara mĩako yao, kuona mĩako ĩrĩa ĩtarĩkĩte ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ekinaĩ. Kuna wale watu ambao wanaendelea kujenga, nataka kuwahimiza kwamba kama maybe nyumba imefika mahali na haijaisha, mtu awache mtu kwa hiyo nyumba ambaye ni mtu ambaye anaaminika, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanawachwa pale ambao maybe I can say they are so careless, wakiwachwa pale wanaanza kuwa security wise ni risky. Umwe wa acio atatu manyitĩtwo nĩ ũrĩa wĩhokeirwo kũrora mwaka ũyũ na borithi thĩinĩ wa nyũmba ĩno no mahithũkĩtie indo ingĩ cirerĩkana nĩ cia kũiywo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.